Kĩhĩtahĩtano gĩa ũtongoria ligi-inĩ ya Gonya gĩkombe-inĩ gĩa Kenya Cup no gĩthiĩte na mbere kũrĩa ũmũthĩ ngucanio kĩhĩri gũthakagwo iharo-inĩ itiganĩte. Kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta University kũrĩa Black Blood mekũnyitaga ũgeni kĩrabu gĩa KCB thĩinĩ wa ngucanio ya Thika Road Derby. KCB mahonokera ciarera thutha wa kũhũra kĩrabu kĩa Black Blood na pointi 20-15 ona thengia wa Black Blood gũbunga try ya mũico ndagĩka-inĩ cia mũthia ĩrĩa ĩregirwo. KCB rĩu marũgamĩire namba 2 mũrũgamo-inĩ wa Kenya Cup mena pointi 34 gũkũ Black Blood makĩongerera o pointi 1 tu na gũkinyia 11 kumana na ngucanio ĩyo. Ũhotani ũcio wa kĩrabu gĩa KCB ũmatigĩte thutha wa Kabras na pointi 6 na nĩ thutha wa kĩrabu kĩa Kabras Sugar kĩrĩa nĩkĩo gĩtongoretie ligi ĩno kwa ihinda rĩrĩ gũkorwo gĩkĩhũra kĩrabu kĩa Nondescript na pointi 48 ngucanio-inĩ yao ya ũmũthĩ. Ngucanio-inĩ ingĩ ikorirwo igĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ, Mwamba makorwo makĩhũra Impala na pointi 29-20, Menengai Oilers mahũra Strathmore na pointi 49 gũkũ Mean Machine makĩhũra Harlequins na pointi 30-13. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Ngucanio wa The Fethi.